Karibu sana mwiroreri wakwa withayo ni ndi thayo na njokere o ringi ndi thayo muri thayo inyui ni ngeithi cia watho ngeithi iria harari kuringana na urutani wa maathani urutani uria twatigeirwo rita rimwe na ria kuigana urutani wa maathani uria twatigeirwo ihinda rimwe na ria kuigana urutani wa maathani kugurio waguririo urutani wa maathani ni gutigwo watigeirwo aria atheru rita rimwe na ria kuigana urutani wa kuga tutige kurumirira maathani niguo kwirikana no waguraniirio na mau nimo metagwo maheni maria ma mwisho uhoro wa gutigirwo na uhoro wa kuga ati ni uguriirio maundu macio meri uria wina hinya ni uria wa kuga ati ni uria wa gutigirwo nyambe nyite andu ugeni haha aria twinao haha ena Ruth Githae Josephine Muthoni arauga ni etereire Ruth Githae ni etereire Duncan ni etereire hena mundu ugwitwo Kiari ati shalom tune from us Arabia kiugo ni kiri umirio munene na ma eni Grace netereire Shermith in always kuo hindi ciothe 8 tour venue arauga hello ndithio ndi thayo tugathi uguo tu JW kagwa Jane Waithera from Durban South Africa waiting thayo tuthiete riu nginya South Africa kutugerete kuu tugacoka tukona hena linki Grace kagwa naingira hello teacher Russo ndi thayo ni Wilfred Waja kuo shalom ready to learn once more also ni Florence Joki na Elizabeth arauga shalom tuned ni ngatho muno o ringi acio othe marauga ni metereire ki ndereti ya umuthi ndereti egi gitumi ya ibuku ria kuguririo ndiraiguika hegiuri itari ndiroria ndiraiguika ko ndiraiguika munjire tugithie na mbere kana tugithondeke thauti okorwo ndiraiguika no ngohopu ndiraiguika nigetha tukorwo tugithie na mbere ndereti ya umuthi njokere ringi ni ati gitumi kia ibuku ria kuguririo mbere ndaya niki itanakorwo ngiuga ibuku ringi ndakorwo ngiuga ati gitumi gia ibuku ria kuguririo na message iria cithi mwena wa private irauga loud and clear ni ngatho niki giatuma ngorwo undu uria ibuku ria ndacagura kuga uguo kana kurigweta ni ibuku ria kuguririo ka ibuku ria kuguririo rina ki niki itanauga ibuku gitumi gia kwandikwo gwa ibuku ria Roma niki itanauga ati gitumi gia ibuku ria Mathayo kwandikwo niki itanauga ati gitumi kia ibuku
rĩa Samueli kwandĩkwo. Ndacagũra ndoiga atĩ nderetio ũmũthĩ gĩtũmi gĩa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ rĩa mwanya mũno. Ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩrĩo ibuku rĩa mũthia thĩinĩ wa Bible, nĩrĩo gĩkũnjo kĩa mũico. Tondũ nĩndamũtarĩria ngiuga wega atĩ Bible nĩ kuga ikũnjo nyingĩ kana mabuku maingĩ me hamwe, the collections of books. Rĩu rĩ, nĩrĩo ibuku rĩa mũico, nĩrĩo tũrarĩrĩria ũhoro warĩo. Ibuku rĩrĩ rĩandĩkĩtwo nĩ Johana. Johana ũrĩa wananagio mũrũ wa marurumĩ, etagwo son of thunder. Nĩwe warĩ mũriũ wa Zabedi. Johana ũyũ nĩ ũrĩa watũraga hĩndĩ ĩrĩa Mwathani arĩ gũkũ thĩ, atũraga kaingĩ etiranagia nake, atĩ nĩwe wakomaga ũguo akamwĩtiranĩria ũguo, atĩ aya magĩũka kũrutwo maikara handũ thĩ, ũyũ nĩwe wahiũhaga agakorwo etiranĩtie nake, nĩ tondũ nĩwe warĩ mũrata ũrĩa wa gĩtĩ kĩa mbere wa mũrũ wa Ngai rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ etagwo Tũrũme. Nĩwe warĩ mũrata. Rĩngĩ na rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa gũthomagwo cukuru kwĩragwo atĩ ũrĩa warĩ mũrata, rĩrĩa twathomaga cukuru nĩ tweragwo atĩ ũrĩa warĩ mũrata wa mũrũ wa Ngai nĩ Petũrũ. Na ngĩcoka gũthoma Bibilia ndacokire gũkora macio nĩ maheni, nĩ tondũ ibuku rĩa Johana rĩrĩ rĩa mũico nĩ riugaga atĩ nake Petũrũ akĩaria na mũndũ ũrĩa Jesũ endete mũno. Ndiũĩ kana rĩu gũgagĩkorwo Petũrũ nĩwe yarĩirie. Reke tume hau. Ndĩrona nĩ ndĩrerwo thauti nĩ njega, koguo tũgĩthiĩ na mbere. Mũrata ũyũ wa Jesũ ĩ, mũrata ũyũ wa Gatũrũme mũrũ wa reke hũthĩre rũthiomi rũkweleweka. Mũrata ũyũ wa mũrũ wa Ngai rĩrĩa okĩte gũkũ thĩ ena mwĩrĩ Gatũrũme, ahana ta mũndũ ũyũ. Mũrata wake ũgwĩtwo Johana ĩ, nĩwe wandĩkire ibuku rĩa kũguũrĩrio. Johana arĩ na mũrũ wa nyina wetagwo Jakubu, na erĩ marĩ atũmwo a Mwathani a mũrũ wa Ngai. Koguo ũyũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ na Gatũrũme gũkũ thĩ. Ũyũ nĩ ũmwe maikaraga thĩ na gũthũkia mũno. Johana ũyũ nĩwe Johana ũyũ nĩwe watũraga etiranagia na mũrũ wa Ngai. Twanyitana. Koguo akoragwo hakuhĩ mũno nake, na ũhoro ũrĩa wothe ũrario nĩwe, kana ũhoro ũrĩa wothe ũrario nĩ mũrũ wa Ngai akorwo nĩ arawĩigua. Rĩu rĩ, na gwakorwo ningĩ gũkĩrwo atĩ nĩwe warĩ mũnyinyi na nĩwe warĩ mũgĩ. Rĩu ũcio tũrarĩrie Johana ĩ, nĩwe wandĩkire ibuku rĩa kũguũrĩrio. Arĩandĩkire atĩa? Johana ũyũ nĩguo kinyire hĩndĩ ya menyamaro ya arutwo, nĩgetha kũrangĩrĩrio ma ĩkorwo ĩkĩrangĩrĩrio thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ma yarangagĩrĩrio thĩ, arutwo nĩ manjirie gũtenyerio. Na thĩinĩ wa history ĩrĩa yonanagia ũhoro wa ikuũ cia arutwo, thĩinĩ wa gĩkuũ gĩkĩ kĩa Johana, atanakinya nĩgetha akue, nĩambire akĩoywo agĩikio maguta-inĩ maratherũka. Johana ambire agĩikio
maguta-inĩ maratherũka, gĩthemba indathi rĩkagwo kana mũtu wa ngano nĩgetha ũtuĩke indathi, nĩambire agĩikio maguta-inĩ maratherũka. No rĩrĩa Johana aikirio maguta-inĩ, hatirĩ ũndũ maguta maya mamwĩkire. Nĩ rũgano rũritũ mũno, mũndũ no aigua atĩ ci story cia njamba nĩguo gwathire. Aikirio maguta-inĩ akĩaga kũhĩa, na hau nĩho hanjĩtie gĩtũmi gĩa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Kĩrĩa gĩatũmire ndakahĩe nĩkĩ aheo ũgitĩri mũnene ũguo atĩ aikio maguta-inĩ aga kũhĩa? Tondũ no nginya angĩandĩkire ibuku rĩa kũguũrĩrio, hatiarĩ excuse. Ũhoro ũcio nĩ warĩ mũhĩtũkie igũrũ atĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio no nginya rĩandĩkwo. Koguo either gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa, either mũromo okire tondũ nĩ mũromo wa mateng'eragia, eke atĩa kana eke atĩa, ibuku rĩu no nginya rĩngĩandĩkirwo. No nginya andũ mamenye wega atĩrĩrĩ, mabuku ma gospel maya Mathayo, Maruka, Mariko, Luka na Johana, mabuku mau marĩ 16. Na thutha wa mabuku mau kũhithwo nĩ gwacokire gũkĩrwo atĩ Roho acagũre, atĩ nĩguo gwatuĩkire acagũra Mathayo, Mariko, Luka na Johana. Koguo ibuku rĩa Mathayo to nginya rĩtikoretwo rĩho, na no nginya. Mabuku ma gospel ona matikoretwo ho atĩ no nginya, tondũ ona andĩki mũndũ ta Luka nĩ mũndũ wĩ nomo, nĩ mwandĩki. Mariko, Mathayo arĩ mũtũmwo, koguo arandĩka akageria kũheana rũgano ũrĩa gwathire. No ibuku rĩa kũguũrĩrio no nginya rĩngĩandĩkirwo. Tareke twambe tũmenye rĩgathiĩ kwandĩkwo gwathire atĩa. Johana nĩ oirwo agĩikio maguta-inĩ akĩaga kũhĩa, makĩmũruta. Mamũruta makĩmũruta maitho. Mamũruta maitho nĩguo mathire makĩmũte thĩinĩ wa gacigĩrĩra kahana ka mĩgingo, nĩkĩo gĩtagwo gĩthema gĩa Patmo. Nĩ kaĩrandi-inĩ gatagatĩ wa iria. Hau nĩho athire agĩigwo atarĩ maitho, atĩ angĩũkĩra ũguo athiĩ ũguo no gũka, no athiĩ ũguo agwe maĩ-inĩ. Hau nĩho athire agĩteo. Na Johana kũu nĩguo andĩkire ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ibuku rĩrĩ mũndũ ũyũ agitĩrwo nĩgetha oke arĩandĩke, na mũico arĩandĩka atarĩ maitho. Haha nĩho andũ a mwena wa Araba, nĩo metagwo Ithĩramu, nĩho megwatagia makauga atĩ ona Muhammad atarĩ mũthomu nĩandĩkire, atĩ o ta ũrĩa Johana ahotire kwandĩka atarĩ maitho. Koguo ibuku rĩa Johana rĩkĩandĩkwo, ti Johana wandĩkire, tondũ no kũhũthĩka arahũthĩka atĩ guoko ũguo. No mũndũ ũkoretwo na maitho makinyĩte nĩ moima kana we wĩna maitho ũngĩhinga ũngĩandĩka handũ haigana atĩa? Andũ nĩ mandĩkaga mũndũ ũcio arĩtwo atarĩ na maitho, agakorwo ena ũgĩ fulani tondũ ndakĩrĩ na maitho, ũgĩ ũcio ũgakorwo wĩ mwena ũcio. No mũndũ wa gũkorwo ta rĩu nĩ thiaga ũguo taũni ngacemania, kana nginya kũndũ ũngĩthiĩ ũguo ngacemania na mũndũ ũtarĩ maitho, na mũndũ ũcio athiĩte kũndũ kũnene mũno na atuĩkanĩtie andũ-inĩ, na agathiĩ ũguo nginya agakĩra nginya bara, agakĩrania bara. Ta yũria atĩrĩrĩ,
Ũngĩhinga maitho no ũkĩre bara. Ũngĩhinga maitho ũngĩthiĩ nginya ha wewe wĩna maitho. Rĩu toya Johana akoraga na maitho acoke erwo andĩke. Koguo Johana nĩwe wandĩkaga? Aca, ti Johana wandĩkaga. Nĩ Ngai wahotithagia ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwandĩke. Ũndũ ũyũ wakinya atĩ no nginya wandĩkwo atĩ nginya Ngai nĩwe ũrahana ta arandĩka nĩ ũhoti wa Ngai ũrakorwo ũkĩandĩka ũhoro ũkohana atĩa? Nĩguo ndĩrenda tũrũthĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Maneo Kĩhonia na nĩ kũmũrĩka tũramũrĩka, koguo tũkauga nĩ Kĩmũrĩ, nĩ mĩtambo-inĩ ya Kĩmũrĩ na tugaga Maneo Kĩhonia. This story message ĩno atĩ this story is interesting. I have never thought about it is this direction. Gwathire ũguo nĩ ibuku rĩrĩa rĩora thi serious. Rĩu nĩkĩ rĩakorwo rĩ serious gĩthemba kĩu? Na nyambe nyite ũgeni andũ erĩ haha nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nao. Wa mbere nĩ Purity Wanjiru. Purity Wanjiru wĩ thayũ? Ndũnaiguĩka no wega. Sherry Mosh. Ndĩ thayũ. Okay. Sherry Myth. Yes. Gĩthiĩ andũ tũgĩthiĩ na mbere. Na niĩ ndĩ thayũ. Wĩ thayũ mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ? Niĩ ndĩ thayũ na ndĩ mũkenu nĩ gũkorwo haha. Karibuni inyuothe nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ibuku rĩu rĩa kũguũrĩrio. Thayũ. Nĩ ngatho mũno. Haha tũgakorwo tũkĩandĩkĩrwo ona thitima ingĩũra. Ona thitima ingĩũra ndionaga. Ndinanyita ndionaga. Okay. Hena ona thitima auga ona thitima ingĩũra ndonaga. Ona ndiga kũhinga maitho. Ona thitima ciũrĩte ũguo hingũrĩte maitho ũguo ndonaga. Thayũ everyone. How much did I miss? Anymore I can hear. Thank you. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere gĩtũmi gĩa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Wa mbere reke tũcoke thutha. Ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩandĩkirwo rĩ? Ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio rĩandĩkwo thutha wa mũrũ wa Ngai, thutha wa gatũrũme gũka gũkũ thĩ, thutha wa mũrũ wa Ngai gũka gatũrũme gũkũ thĩ na kũheana ũhoro nĩguo gũtiga injiri, na akiuga injiri ĩyo ĩtwarwo thĩ yothe ĩna mĩtaratara ya atĩrĩrĩ, andũ othe mambe mathomithio matuĩke arutwo ake. Ĩyo nĩyo step namba ĩmwe, na step ĩyo nĩ ya gũbundithia andũ watho. Nyambe thome andĩko rĩu. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno thĩ ĩno. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, ndiũĩ kana kwĩ mũndũ ũkire gũkũ angĩtũthomera. Ndiũĩ kana he mũndũ ũngĩtũthomera. Purity Wanjiru kana no ũtũthomere,
kana Gikuyu kuga ati nä kä arituha. Ibuku rĩrĩ ngũthoma ibuku rĩa Mathayo harĩa mũthia nĩ 28 nyanjie 16 19. Nĩ ũndũ ũcio thiĩ mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa. Haha nĩho andũ mahunjagia atĩ ũhoro wĩgiĩ injiri ya Jesũ atĩ nĩ ihunjagĩrio ndũrĩrĩ. Andũ mathome wega. Thiĩ mũtũme thĩ yothe ĩtuĩke arutwo akwa. Arutwo akwa nĩ arĩkũ? Nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ andũ aya marahunjĩrio kĩ. Na twambĩrĩre reke ithome mũhari wothe tũthiĩ tũrorete ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ ũndũ ũcio thiĩ mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga thikĩrĩria, mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. Haha tũraheo maũndũ matatũ: ũmatue arutwo akwa, mũmabatithie, mũcoke mũmabundithie kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa ndĩramwĩrire. Andũ maigana? Ũndũ wa mbere na nĩguo ũbatiĩ kwambĩrĩra werwo atĩa? Thiĩ mũtue andũ a thĩ yothe arutwo akwa. Gũtuĩka arutwo ake nĩ atĩa? Johana 8. Johana nĩ 8. Johana nĩ 8 20. Johana nĩ 8 31. Patrick Kimani, thayũ na nĩndakũgeithia mũno. Tondũ ũcio Jesũ akĩra Ayahudi arĩa mamwĩtĩkĩtie atĩrĩ, inyuĩ mwatũũra mũrũmĩtie uge wakwa, mũrĩ arutwo akwa kũna, na nĩ mũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma, naguo ũhoro ũrĩa wa ma ũmũkũũre ũkombo-inĩ. Nĩ ngwenda tũthome. Mũndũ angĩkorwo na Bible ĩngĩ ya Gĩthũngũ no atũthomere. Ndiũĩ Purity Wanjirũ wĩna Bible? Okay. Hena ibuku nĩ ngũthoma Bible ya Gĩthwaĩri. Johana nĩ 8:31. Ndenda andũ manyite wega. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu. Nyitai wega. Wĩna Bible ya Gĩthwaĩri athome. Johana 8:31. Basi Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ati mwaikara kiugo-inĩ mũrĩ arutwo akwa. Mwaikara kiugo-inĩ nĩguo mũratuĩka arutwo akwa. Nĩyo step ya mbere ĩrĩa maheo order. Thiĩi mũtue andũ othe arutwo akwa. Matuĩka arutwo akwa mũkamabatithia. Mwamabatithia mũgacoka mũkamabundithia kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa ndĩmwathĩte. Gũtuĩka arutwo akwa kana gũtuĩka arutwo a Mũrũ wa Ngai nĩ gũkorwo ũgĩbuata kiugo. Na nĩ kiugo kĩa maathani. Gũkorwo ũgĩbuata maathani nĩguo wĩ mũrutwo. Nĩguo ũratuĩka disciple. Nĩguo ũratuĩka mũrutwo wa Mwathani kana wa Gatũrũme kana wa Mũrũ wa Ngai.
step ya kerĩ wathĩkĩra maathani nĩ ta kuga rĩu nĩ muonana na Johana no waka ciĩko iria icio na nĩ ciĩko iria iringanĩte na kwĩrira weka ciĩko iria iringanĩte na kwĩrira ũgabatithio kĩu nĩkĩo gĩbatithio kĩama na nĩtũcoka rĩu twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ gũbatithio nĩ atĩa nĩ kũminjĩrio maĩ nĩ kũingĩrio rũĩ kana nĩ gwĩka atĩa kana nĩ kũhũra mũnduru maĩ-inĩ yani kana nĩ kũingĩra na mũtwe kana nĩ wingĩrio na magũrũ ũguo kana nĩ wingĩre na moko yani kũringana na mĩtaratara ya watho na he mũndũ ũrorĩtie kĩũria kĩu nĩ tũgũka tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũbatithio wabatithio ũcoke ũgabundithio kũrũmĩrĩra injiri tondũ gũbatithio kũroka gũkaga rĩmwe nĩ gũtongoragia injiri wabatithio rĩu ũkonio kũrũmĩrĩra maũndũ mothe marĩa mathanĩtwo thĩinĩ wa injiri no mbere ndaya ũtanoka gũbatithio nĩgetha ũtuĩke mũrutwo wake kũna ũrabatara gwĩka atĩa ũrabatara gũkorwo ũkĩrũmĩra maathani ũgatuĩka mũrutwo rĩu mũrũ wa Ngai nĩatigire mũrũ wa Ngai egatũrũme nĩatigire mũtaratara ũcio thĩinĩ wa thĩ atiga mũtaratara ũcio thĩinĩ wa thĩ ũgĩthiĩ atĩa rĩu Jesũ nĩathiĩ tondũ hau Mathayo nĩ gũthiĩ nĩ kũrĩkia ararĩkia wĩra nĩambata nĩathiĩ nĩacoka ũrĩa arĩ thĩ itanagĩa rĩu kuma hau ũguo otho ndĩramwĩrire rĩu ndarĩ na mwĩrĩ rĩngĩ mwĩrĩ ũngĩhutio Jesũ auma gũkũ thĩ ũguo athiĩ mwĩrĩ ũyũ nĩweherire mwĩrĩ ũyũ wa kũhutio ũguo nĩweherire agĩcoka riri-inĩ ũrĩa arĩ naguo thĩ itanagĩa o ta ũrĩa ahoire thĩinĩ wa Johana 17:5 acokio riri-inĩ ũrĩa arĩ naguo thĩ itanagĩa rĩu Jesũ nĩathiĩ mũrũ wa Ngai nĩathiĩ atiga injiri gũkũ thĩ atigera andũ marĩe mwĩrĩ na manyue thakame yake nĩgetha mone muoyo kũrĩa mwĩrĩ nĩkuo gũtuĩka mũrutwo wake ũgacoka ũgabatithio ũgacoka ũkonio kũnyuaga thakame tũranyitana Stephen Kiarie karibu sana Dayo. Okay. Rĩu Jesũ nĩathiĩ rĩu gagatũrũme rĩu nĩathiĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa athiĩ acoka riri ũrĩa wake wa tene nĩguo ekũhota kũihũra gũkũ guothe thĩ na igũrũ na nĩkĩo athire nĩgetha ahote kũihũra gũkũ guothe ahote gũkorwo igũrũ na gũkũ thĩ riri ũrĩa wake wa tene riri ũrĩa atarĩ na mwĩrĩ rĩu arĩkia gũthiĩ gũkĩingĩra injiri ĩngĩ ĩrarutana kando na ũhoro ũcio ndatarĩria injiri ĩyo ĩrarutana atĩa injiri ĩyo tuonio nĩ maũndũ matatũ mũtuĩke arutwo akwa andũ mabundithio gũtuĩka arutwo ake macoke mabatithio na macoke mabundithio kũrũmagĩrĩra maũndũ marĩa amarutĩte maũndũ marĩa amarutire nĩ mo injiri tondũ we tiwe warutanire watho arutanire injiri maũndũ matatũ gũgĩũka injiri yokire ĩkĩeheria gũtuĩka arutwo rĩu mũndũ aroka agabatithio na kanjia kwĩrwo arũmĩrĩre injiri nĩ twanyitana atĩ kuma andũ mambĩrĩre gũtuĩka arutwo nĩguo mabatithio yani andũ nĩmegũthondekagĩrwo kĩng'aratua na gũthondekerwo kĩng'aratua nĩ gũtemerwo njĩra ya kũingĩra he mũrũ wa Ngai egatũrũme na njĩra ya kwĩrwo wĩke ciĩko iria iringanĩte na kwĩrira rĩu ũhoro ũcio wa gwĩka wa kuga andũ meke ciĩko iria iringanĩte na kwĩrira ũkĩehera rĩu andũ makĩanjia gũbatithio andũ makĩanjia gũbundithio mabatithio na metĩkie Jesũ ũhoro wa gũtuĩka
arutwo ukiehera Johana ile 8 andå arĩa nĩ metĩkĩtie Ayahudi arĩa marerwo harĩa njokereria andĩko rĩu. Stephen Kiari ndiũĩ kana no tũthomere wĩbi kana wĩ busy tũthomere ibuku rĩa Gĩthũngũ. Ndiĩ ndĩrainũka no ndainũka nĩ tũkũnyitanĩra. Okay, reke ngĩthome. Okay, ni sawa. Johana 8:31 njokere rĩngĩ. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Already andũ nĩ mamwĩtĩkĩtie. Ati nĩ matamwĩtĩkĩtie, nĩ ramwĩtĩkĩtie. Ninyi mkikaa katika neno langu mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ũyũ wĩtĩkĩtie angĩikara kiugo-inĩ nĩguo mũrutwo. Nyita wega. Ũngĩthiĩ na conversation ĩno andũ nĩ maregire gũbuata, andũ nĩ maregire gũikara kiugo-inĩ. Na verse 44, thĩinĩ wa verse 44 nĩguo kũratuĩka ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa ya baba yenu ndio mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa uongo. Andũ aya mwisho arĩa mamwĩtĩkĩtie nĩ tondũ nĩ marega ũndũ ũmwe, nĩ marega gũikara kiugo-inĩ, nĩ marega kũrũmĩrĩra na ciĩko, nĩ marega kũrũmĩrĩra na njĩra ya ciĩko marĩkĩrĩria o harĩa andũ othe thĩinĩ wa thĩ marĩ, ciana cia Saitani. Ũmũthĩ ũyũ andũ nĩ ithe wao Saitani, nĩ tondũ nĩ gwĩtĩkia andũ metĩkĩtie no matirũmagĩrĩra, matiĩkaga kĩndũ gwĩtagwo kũrũmĩrĩra. Ko andũ othe magakorwo me moko-inĩ ma Saitani. Florence Jerry thayũ nĩ hĩndĩ ndĩraingĩra ndĩranjia kĩanjĩrĩria nĩguo nyite wega. Nĩ ngatho mũno nĩ ũgũka ũguo, nĩ ũgũcoka na ũrĩkie. Koguo tenda tũnyite wega kũringana na Jesũ arenda andũ makorwo mamwĩtĩkĩtie, kana andũ makorwo mamũĩ, kana kiugo gĩkĩ arenda andũ makorwo mamwĩhokete, mamũrũmĩrĩire, maikarĩte kiugo-inĩ. No rĩu nĩ guoka injiri ĩrabundithia andũ metĩkie Jesũ, no matigaikare kiugo-inĩ. Injiri ĩno yoka immediately Jesũ athiĩ hau na gũkĩhingio atĩrĩrĩ, harĩa kwarathĩtwo atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 22 nĩ ngũthoma Luka 22 Luka 22 31 ikoiga atĩa? Luke 22:31 Simoni atĩrĩrĩ, Saitani nĩ ahoete atĩ aheo inyuĩ amũthũngũthie o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio. Koguo Saitani already nĩ ahoete rũtha athũngũthie arutwo. Koguo arutwo nĩ magererio bado injiri-inĩ ya gũkora atĩ nĩ macemania na injiri ya kwĩra andũ metĩkie, no ũhoro wĩgiĩ gwathĩka ndũratindĩrĩrwo.
na hau niho thina uri uhoro wigie gwathika ukigwo kando na gwathika niyo kiu nikio ucio niguo ruri ruri ruria runene muno gwathika no gwathika ni kuigwo kando ni injiri iria yoka after Jesu guthie injiri no yoka after Jesu guthie yera andu metikie handu mathike na Jesu we mwenyewe ekugite muru wa Ngai we mwenyewe ekugaga atia ekugaga andu mafundithio kurumirira Jesu we mwenyewe gituthomere andiko Jesu we mwenyewe aroiga atiriri kohoro wigie kurumirira aroiga Johana 14:15 okorwo ni munyenda ri murimenyagira maathani makwa na ni ngahoya ithe witu nake ni akamuhe muteithia ungi aikarage na inyui tene na tene na niwe roho uria wama uria utangihota gwitikirwo ni kirindi gia guku thi ni gukorwo gitimuonaga na gitimui riu ni guoka injiri iria iretikiria kirindi kwamukira roho no injiri ya Jesu ndi ikugaga ati mundu atambite gutwika murutwo na hau watwika murutwo ru nduri kirindi ringi onokorwo ciaritwo ruriri-ini ruriku watwika murutwo wetikira gwathika nduri kirindi ringi na hau no wamukire roho uguka riu injiri iretikira ati andu no mwamukire roho ona matathikite ndikumutiga ciana cia ngoriai ni ukanguka kuri nyui utigaire ihinda inyinyi kirindi gia guku thi kiage gucoka kunyona indi nyui ni muri nyonaga tondu nie ndi muoyo inyue na inyue no muture muoyo muthenya ucio ne mukamenya ati nie ndi thiini wa awa na inyue mwi thiini wakwa na nie ndi thiini wanyu verse 21 Johana 14:21 uria uikaraga na maathani no taririe ti roho uyu wa Paulo ni roho ya we waikutirwo ni atume roho wa ma ni ndathi hitukite tondu uhoro wa roho ni tutariirie video-ini iyo ingi verse 21 niyo kwendaga muno andu makururire uria uikaraga na maathani nigetha tutikahane tatu ina undu ungi uria uikaraga na maathani makwa na akamamenyerera ri ucio nowe unyenda ucio nowe kuga nowe ni kuga hatiri ungi ucio nowe unyenda koguo mundu wothe tamenyagira maathani ndamwendete na hau hatiri uhoro wa kiuria ati kana twanjie gutaura ati roho ra gutaurira atia aca ucio nowe unyenda nake uria unyenda ni ariendagwo ni awa ona ni ndiri mwendaga na ndiyonithanagie we ndiyonithagie we koguo Jesu ni atiga urutani wa andu mamenyerere maathani nigetha andu kana nigetha tukorwo twi muoyo-ini no riria thie ni guoka urutani ungi wa kweheria maathani tukirwo o twitikie tu ni guoka urutani ungi wa kuga andu matigathikire maathani urutani ucio ni nguthoma vasi iyo nigetha ni tuguthoma kidogo urutani ucio kana niguo kana ndunoka tondu urutani ucio ndunoka na hau woka-ini wa arutwo aria mwathani atigire na arutwo makorwo ni ta makwinyihia ni uhoro ucio menda ni mawamukira andu aria mehokeirwo gutwarithia uhoro na mbere magikorwo ni metikira uhoro ucio
ikari turanyitana andu ucio ni makorwo ni metikira undu ucio korwo ugithie na mbere ati ru mathani hatiri na injiri yo yakorwo igithie na hinya muno na nyamethomere andiko thiini wa Galatia 2 kana tumenye kana urutani ucio no wokire ri kana nduokire. Galatia 2:15 ithuiri turi Ayahudi guciarwo na tutari ehia ta andu a nduriri ni undu wa uria ithuĩ ati tuĩ ati mundu ndatugagwo muthingu ni undu wa gwika maundu maria mathane ni watho tiga o undu wa kwihoka Jesu Kristo ri ithuĩ ni twihokete Kristo Jesu nigetha tutuo athingu ni undu wa uguo tumwihokete ucio Kristo no ti undu wa gwikaga maundu maria mathane ni watho ni ukorwo gutire mundu utugagwo muthingu ni undu wa maundu ma watho. Koguo ni gwatuika mathani to mathani ni mawatho andu batigatukanirwo. Watho ni tariria yothe ya mathani ni taragiria watho niguo taragiria mathani ni atia. Koguo andu matigatukanirwo ati maugi ati irio ati mathani aca mathani nimo no mawatho. Riu ni toro atiriri niguoka injiri ingi ya kuga uthingu witu ndurarorwo ciiko uthingu witu gutirarorwo kiria tureka riu ati kurarorwo uria witikitie na tucoke haria thutha tukwirwo twatiriri ni gutuika arutwo hau ni gwathikira mathani gubatithio kunu guthondekerwo king'ara tua ni Johana gucoke guthomithio iyo ni injiri ya Jesu hatari kindu kirarugwo hindi yo weka uguo wi muoyo-ini. Twanyitana riu thutha wa injiri iyo gukai niguo kuguuririo ya bidire yandikwo kia hinya ita warning tondu ni gwathuka hau ni kuguuririo ikwarutirwo order no nginya yandikwo no nginya na titafadhali ati uitwa muthaitha ati uyandikwo aca Ngai we mwenyewe akiruta watho no nginya yandikwo. Ndikare turanyitana ni undu wa uhoro uria wothe waingira ni undu wa waro uria waingira gatagati ka Jesu guthie na kuguuririo yandikwo ni undu wa maundu maria maingira nimo matuma kuguuririo yandikwo na gwatuika no nginya yandikwo nigetha iwoni andu maundu ekikite ndutukigire thiini wa ibuku ria kuguuririo. Ibuku ria kuguuririo gicunji kia mbere yambite igatuma marua kwi makanitha mugwanja na andu manyite wega kwi makanitha mugwanja maria mari Asia makanitha mugwanja maria mari Asia kanitha wa fulani kanitha wa kuna makanitha macio mugwanja kando no ria andu gukoretwo gukihunjio ati ni matina ma kanitha wa Ngai aca ucio ni urutani wa nduma na urutani ucio wa nduma ni gubinga urabinga niki tondu kuguuririo tumithome uria yandikitwo turore atiriri ni matina mugwanja ma kanitha kana ni kanitha ciariho mugwanja tondu undu ucio kanitha ciothe thiini wa Messianic na kanitha ciothe cirigitanĩtie na thabatũ itauragwo kuga ni makanitha
ni matina mugwanja mao makanitha wa Ngai ati riu ngina kanitha ingi cia Sunday ati wotwika riu twi kanitha-ini ati wa muico wa marigiria riu ria wa Laodikia uria ati wiragwo ti ahiu na ti ahoro andu makigeria kugarura injiri makigeria kugarura uria Johana andikire ni kugarura maragarura na ni tuguthoma thiini wa ibuku ria kuguuririo o haria imwe riu niguo aramba agataririo kona uria muru wa Ngai atarie kuria iguru kwa jenyanya atakauga ati nie kethome na Gikuyu ihuthira ruthiomi rwa Gikuyu thiini wa kuguririo imwe twanji o hari uguo uria yoka kwanjia nigetha turore atiriri uhoro turaheana kana uhoro ndiraria haha nyataga andu ngitariria andu ngatariria mundu mukuru na kana makanyita athikiriria nini alpha ona omega ni kuga nini kiambiriria na muthia niguo mwathani Ngai ekuga uria uriho na nowe wariho na nawe ugoka owe mwene hinya wothe atiriri nie Johana muru wa ithe wanyu nie Johana muru wa ithe wanyu na mugwataniri na inyue minyamaro-ini ya uthamaki na ukiririria iria ina Jesu ndakorirwo ndi gathama ndi githama kiria gitagwo Patimo otoguo ngumutariirie ni undu wa uhoro wa Ngai na uira wa Jesu tabai munyite wega we ni kwaingira injiri iragayania maundu meri ndura ndimwiraga atiriri tubatie gukorwo tugibuata watho na injiri ya Jesu maathani na uira wa Ngai riu ri Johana thutha wa injiri guka ati andu mabuate uira wa Jesu mutheri thutha wa injiri ya guka kuga andu metikio Jesu tu na matigeke undu gutiri giko urabatara gutiri rethani urabatara kuhingia we urabatara gwitikia Jesu ukona muoyo mundu gwitwo Johana ni aregire akiuga ithi turibundithagia maathani ma Ngai na ithuĩ tukabundithia uira wa Jesu turibundithagia maundu meri ithuĩ tutikugaya injiri Johana ni aregire na nikio guguririo tendetwo ni andu Johana aregire biu na nikio Johana aikio maguta-ini acoka athie guteo githama-ini gia Patimo niki arakiheana uhoro ucio tuna takiri ndiroiga kia giatumite atwarwo ho athikiriria ndakorirwo ndi githama-ini kiria gitagwo Patimo ni undu wa uhoro wa Ngai ni maathani mundu ageciria ati ni story ati inua simu ipate network ya M-Pesa hata ti uguo ucio tiguo uhoro wa Ngai ni maathani uhoro wa Ngai ni maathani na uira wa Jesu uhoro wa Ngai ni maathani na urathi na niho haria thiini wa ibuku ria ndari thiini wa ibuku riri ritagwo Tora tungithoma ibuku ria ndari 12 Ngai ni arataririe uhoro wake ni uriku na koiga gicunji kia mbere kia thimo ati aguragiria munabii na njira ya kioto na kioneki na njira ya direct akahe mundu ta Musa ndikari turanyitana
maundu macio meri ucio niguo witagwo uhoro wa Ngai. Uhoro hamwe na uhoro wa Ngai. Koguo kire gia mutwari giatumite athia gaikio na hau uguo ni gukorwo uhoro-ini wa Ngai, ni gukorwo kiheana uhoro wa Ngai na uira wa Jesu. We uhunjagia uhoro uriku? Uhoro wa Ngai na uira wa Jesu? Kana uhunjagia uira wa Jesu mutheri? Injiri iria yokire iria yatuma kuguririo andikwo ni gukorwo andu maretua ni gwitua ati kubundithagio uira wa Jesu mutheri. Andu mena uira wa Jesu mutheri, no ni honeka matigari. Johana arahunjia uhoro wa Ngai na uira wa Jesu, toria omuthi tukoretwo tukihunjia, toria omuthi tukoretwo tukiruta andu marumirire uhoro wa Ngai na uira wa Jesu, maundu meri. Ndio kiugo guo nikio giatumite Johana atwarwo githama-ini gia Patimo. Tathi na mbere muthikugia mundu ucio wage ndio agithoma muno hau, ndi kwenda njenda gutariria andu na manyite na uhoro uyu ndutigana maundu ma meri. Ngikorwo ndi thiini wa roho mutheru, kuga ngikorwo ndi thiini wa roho mutheru riu Johana ni atuika munabii. Tuturenda ataririe uhoro wa roho mutheru wa Mwathani, na kigua na ngiigua mugambo munene na thutha wakwa ta wa coro ukiuga atiri, uria ukuona ri andika mabuku-ini ucoke utumire makanitha maria mugwanja. Ucoke utumire makanitha maria mugwanja, meho kana matiriho. Ucoke utumire, ti urathire ni utumire ti urathire ugutumira ni kindu kiho. Utumire makanitha maria mugwanja. Haha rero ati uria ukuona Johana ndari maitho, Johana ndari uria ukuona no ndari maitho menye. Koguo uhoro uyu riu ni waingira level ya serious maita meri ya serious. Na kiria giatuma na njuge wega njokere ringi, kiria kiratuma uhoro uyu wandikwo ni ukorwo injiri ni ingirire ya kuga andu mathikire, andu mafuate uira wa Jesu mutheri hatari uhoro wa Ngai. Tondu injiri ile yokire na niguo muthingi wa makanitha ma manene wigitwo ni uhoro wigi gutire watho na urathi no wahingire. Watho na urathi niguo uhoro wa Ngai. Riu uhoro ucio no waigirwo kando, tutithomaga watho na tutifuataga watho na tutifuataga urathi. Na ndio tutoe ngina kana he kindu gibatie uthamaki ubatie kuhandwo. Ithuothe tukorwo turoretie maitho matu-ini ati niguo turorete, ti gwitu gwega ni matu-ini. Injiri ikigarurwo riu ri andu makirwo mabuku makoragwo o gwitikia Jesu na gwitikia na uira wa Jesu niguo roho urathi kuringana na ibuku riria kuguririo. Koguo akora mundu ona atagubuata urathi ni kuga ona jamu koguo mundu ucio agakorwo enja na maguru matatu ona ti meri, yani enja na maguru meri na akenyitirira na guoko. Andu matiga kiriguo kai andu acio me gukorwo makiuga atia. Karibu sana Kirago na Mwangi, tugitaura ibuku tukigeria kurora uhoro wigi ibuku ya kuguririo. Geithiai andu. Thayu uhoro niturumaniria ni haria tutakwambite kugira no tukurumagirira na ni thayu uhoro ucio wina kiriga muno no ntuwita ukuo. Thayu ni ihinda ringi riega twakinyirio ni mutumbi tuhote guthoma. Thayu
riu ni nyu muguikara na Bibilia ya Gikuyu nigetha mukorwo mugithoma na tuguthomaga ibuku ria kuguririo tuguthoma ni tuguthoma kwanjia kenda tukorwo tugithoma ihenya imwe kenda haya atiriri niĩ Johana mũrũ wa ithe wanyu na mũgwatanĩri na inyuĩ mĩnyamaro na ũthamaki na ũkirĩrĩria iria ina Jesũ ndakorirwo ndĩgĩthama kĩrĩa gĩtagwo Patmo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai na ũira wa Jesũ ngĩkorwo akorirwo nĩguo hau nĩho tũkuonaga atwarĩtwo hau nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai na ũira wa Jesũ thiĩ na mbere ngĩkorwo ndĩ thĩinĩ wa roho mũthenya wa Mwathani na ngĩigua mũgambo mũnene na thutha wakwa o ta wa coro ũkiuga atĩrĩ ũrĩa ũkuona-rĩ andĩka mbuku-inĩ ũcoke ũtũmĩre makanitha marĩa 7 wa Efeso na wa Simurina na wa Perigamo na wa Thuatira na wa Saride na wa Philadelphia na wa Laodikia ngĩkĩhingũra nyone mũgambo abokirie hau kanitha ici nĩ kanitha ciarĩ matũra-inĩ 7 ma Asia maya ti makanitha atĩ period ya kanitha atĩ kuma rĩ na nginya rĩ na torĩa gũkoretwo gũkĩhunjio atĩ thaa ici gũtuĩka kanitha wa Laodikia aca nĩ makanitha 7 marĩ Asia mau nĩ matũra maragwĩtwo Efeso ti kanitha nĩ kũndũ gwetagwo ũguo na hamwe na matũra macio mothe magwetwo 7 marũa macio marandĩkwo nĩkĩ rĩu nĩgetha tũrore atĩrĩrĩ wa mbere marũa maya tondũ maroka me warning kana me mũkana mũnene mũno wa kuonania nĩ kũingĩrĩte ũgwati kuma rĩrĩa Jesũ athire na kwandĩkwo gwa kũguũrĩrio mũndũ ũroria atĩ kĩrago kũu kwanyu kwĩna eko ĩna eko andũ othe aya nginya niĩ ngĩaria ũguo ndĩraiguĩka na eko aca we ndũraiguĩka wĩna eko no andũ arĩa angĩ ndũraiguĩka na eko Luso thĩna wĩna macini igĩrĩ hau ĩmwe ya no ũmute ĩmwe kana Tajira kana wena eko rĩu nĩ yathira hello nĩ yathira biũ nĩ hega ningĩ tũkoragwo haha ũguo nĩgetha tũtwarane wega nĩgetha hatigakorwo na eko thayũ rĩu nĩ kwanjia kũheanwo mĩkana kũrĩ makanitha ndĩrenda tũrore mĩkana ĩno ĩhana atĩa mĩkana ĩno ĩkuĩte kĩ tũthiĩ na mbere rĩandĩko rĩu nĩ rĩthiĩ na mbere gũthomwo
ngĩkĩhingũra nyone mũgambo ũcio wanjarĩria. Ndehũgũra ngĩona mĩtĩ mũgwanja ya kũhangĩrwo matawa ya thahabu. Na mĩtĩ-inĩ ĩyo ya kũhangĩrwo matawa gatagatĩ ngĩona kũrĩ wĩho ahana ta mũrũ wa mũndũ, ekĩrĩte nguo ĩmũkinyĩte o nyarĩrĩ na akeyoha mũcibi wa thahabu gĩthũri-inĩ, na mũtwe wake na njuĩrĩ yake cierũhĩte ta guoya wa ng'ondu ũrĩa mwerũ cũa, ĩkerũha o ta ira. Namo maitho make mahuanaga ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, nacio nyarĩrĩ ciake ikahana ta gĩcango kĩrĩa gĩthũe mũno, gĩgathera ta kĩrahĩa gĩ thĩinĩ wa nyũngũ ya ũtũũri, na mũgambo wake watariĩ ta mũrurumo wa maĩ maingĩ. Ningĩ guoko gwake kwa ũrĩo nĩagwete njata mũgwanja, na kanua gake gakoima rũhiũ rũũgĩ rũnore mĩena yerĩ, naguo ũthiũ wake watariĩ ta riũa rĩrĩa rĩarĩte o kwara. Ndamuona ngĩgwa magũrũ-inĩ make, ngĩikara ta mũndũ mũkuũ, nake akĩnjigĩrĩra guoko gwa ũrĩo akiuga, tiga gwĩtigĩra, niĩ nĩ niĩ wa mbere ona wa kũrigĩrĩria, niĩ nĩ niĩ ũrĩa wĩ muoyo, na nĩ ndakuĩte, na nĩ niĩ ũyũ ngũtũũra muoyo nginya tene na tene. Nacio ihungũro nĩ niĩ ndĩ nacio cia gĩkuũ na cia kwa ngoma. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, kĩandĩke maũndũ macio wona, onamo maũndũ marĩa mekuo rĩu na marĩa magakinya thutha, na ũhoro wa kĩriga kĩu kĩa njata mũgwanja icio wona guoko gwakwa kwa ũrĩo, na kĩa mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa. Njata icio mũgwanja nĩcio araika a makanitha marĩa mũgwanja, nayo mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya kũhangĩrwo matawa nĩyo makanitha mũgwanja. Kinyia hau. Ngũyoka eko nĩ yathira John Wanjiru. Eko nĩ yathira. Hũthĩre nyamũ ici makiugaga tũgĩkĩre. Mĩtambo-inĩ. Ĩ sawa? Tondũ ndĩreigua. Rĩu-rĩ, nĩ ũranjigua? Thaa ici ũraigua wega biũ. Rĩu-rĩ, nĩ kũheanwo warning thĩinĩ wa makanitha mũgwanja, gwatũmwo marũa. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ tũrorete irũa, tũrore marũa maigana ũna, tũmenye marũa maya makuĩte kĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩrũthĩrĩria, tũkorwo tũgĩtaũkwo. Na nĩ tũkwanjia kũrora marũa ma mbere. Kanitha wa mbere nĩ wa Efeso. Kanitha wa Efeso nĩguo kanitha wa mbere, na nĩ kwanjia mũhari wa kana. Athiĩ na mbere ũkiuga thiĩ na mbere na rĩandĩko rĩu. Andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Efeso atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga. Nĩ kũguũrĩrio 2 kwambia 1. Okay, gĩthiĩ na mbere. Andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Efeso atĩrĩ, ũguo nĩguo ũrĩa oiga ũgwete njata icio mũgwanja na guoko kwa ũrĩo, ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu
ya kuhangirwo ehe matawa atiri abotige uyu no uraria twambe tuyuria atiriri uyu no uraria uyu ni muru wa Ngai form original ni hinya wa mwariria hinya wa Ngai hinya wa kiugo niguo wa mwariria na niguo ucangacangaga thiini wa maitho mugwanja maria monaga thi yothe uyu ni hinya uria uroraga ukahakigisha ukirumwo kana ukirathimwo hatiri handu Ngai akerwo ni muria nguru ati cira ucio watuo na kihoto ndigana twanyitana hinya ucio niguo waragiria Johana na hinya ucio niguo muru wa Ngai riu original form tondu already Johana akiaririo already muru wa Ngai ni acokete form original thina mbere atiri ni njui ciiko ciaku ona wira waku muritu ona ukiririria waku na ngamenya ndungihota kuiguana na andu oru nao aria metuaga atumwo na tio ni wa maroririe ugikora ni a maheni na ningi wina ukiririria ukeyumiriria ni undu wa ritwa riakwa na nduri wanoga undu ngugucukira no atiri ati ni watigire guikara na wendani uria wari naguo mbere no kiririkane kuu umite ukagwa wirire ucoke gwikaga maundu macio ma mbere na waga uguo ni nguka kuri we thengie muti waku wa tawa handu haguo wakiaga kwirira no wina undu uyu mwega atiri ati uri gutu ni akiigue uria roho arera makanitha niguo uria riu ni mo marua ma mbere ma Efeso ciurite Wanjiru ndona connect wega nikio ndingirite na njira iri bati oni etikira riu ri maya ni marua ma mbere matumwo kanitha-ini wa Efeso arerwo atia ati ni njui gukiririria gwaku andikira muraika wa kanitha uria wi Efeso atiriri uguo niguo oiga uria ugwete njata icio mugwanja na guoko kwa urio uria ucangacangaga gatagati-ini ka miti iyo mugwanja ya thahabu ya kwangirwo matawa atiriri ni njui ciiko ciaku koguo haha turarora witikio kana ciiko ni ciiko kuguririo yoka gucokia uhoro uria wokire ukihunjio ati ni wathira kuguririo yoka kuga ndunathira ni kuhenio twahenio kiu nikio gitumi gia kuguririo yuke tondu gatagati wa Jesu guthie na kuguririo andikwo andu ni maiguithitio na makaiguithika atiriri uhoro wigie ciiko ni weherio riu ndurabatara wikage ciiko urabatara wikage o gwitikia Jesu one muoyo na niyo injiri ya saitani ire hunjagio umuthi kanitha-ini ciothe thiini wa thi na niyo irendekana yeherio nigetha thi hone na nikirauga atiriri ni njui ciiko cianyu kuguririo cokia uhoro wigie ciiko nigetha andu mathikage kana andu macokie wathiki twambirira na kanitha wa Efeso kanitha wa Efeso ni tingiarite ni yanjitie
kanitha wa Efeso nĩ wanjia kũregeria ciĩko na nĩkĩo gwatũmwo marũa matũmwo kuma igũrũ to marũa mau mati kũu atĩ mauma Isiraeli atĩ mauma Jerusalemu. Marũa mauma na kũu kũnene. Marũa ma kuga atĩrĩrĩ nĩ mũregerete Iragona Mwangi nĩ ndora kana nĩ Russo. Nĩ Russo. Wathe tũkũriga kana nĩ bando citũ ciathira. Ale ngũhahũkĩte tondũ ndaikara ngĩroragĩra hanini. Aiyo. Tuone kana nĩ agũcoka. Ndikana nĩ ndacokorwo ngĩcokereria. No acoka. Ndiũĩ nĩkĩ gwathiĩ ũguo gwakorwo mũndũ tauka. Yakorwo atĩ nĩ ndĩkuona nĩ ndoima. Ndiũĩ network yanjia he kaũndũ yanjia kũbehave. Ona no kawe maita merĩ. Nikane network gaka kanjia gũkorwo atĩ ikara twakinya harĩa hakuga atĩ angaki watuĩka atĩ ndaiguĩka rĩu. Ũraiguĩka wega biũ. Okay, nĩ kũrĩte network anga nĩmegũthiĩte ũguo makona anga kĩrĩa anga ti wega anga ngorwo ndĩ na network. Nĩ ndĩraiguĩka? We loud and clear. Rĩu rĩ gwatũmwo warning nĩguo ngugaga gwatũmwo warning rĩu gwĩ kũrĩa nĩ tondũ nĩ maregerete matireka ciĩko iria matigĩtwo magĩka. Kĩrĩa gĩtũmĩte andũ acio makorwo matirĩ ciĩko-inĩ icio kĩrĩa gĩtũmĩte matigakorwo nĩ mere andũ matireka ciĩko icio nĩkĩ? Andũ arĩa mahunjirie Efeso kana kanitha wa Efeso he kiugo marerwo na nĩ ngwenda gĩcokerwo nĩ thĩinĩ wa igĩrĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio he maũndũ marerwo. Aya nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ ona ũkirĩrĩria waku na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru nao arĩa metuaga atũmwo na tio nĩwamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni nĩguo. Na ningĩ kũringana na abokinyie hau thĩinĩ wa Efeso
na ndikwĩhoka ũcio nĩ ũrathi ũraheanwo kũringana na mũthomi ũyũ ũratũthomera kũringana na Saudi ĩrĩa ĩracaudi harĩa ũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrathi kana nĩ ũhoro mũhanĩku? Nĩ ũhoro mũhonoku. Na rĩu ũngĩkorwo nĩ ũhoro mũhanĩku kwĩragwo atĩa nĩ ũrathi? Ũyũ nĩ ũhoro wahanĩkĩte na wahanĩkĩte thĩinĩ wa Efeso. Efeso marerwo atĩa? Kwĩna andũ me thĩinĩ wao arĩa metuaga atũmwo no ti atũmwo, no nĩ au nĩ amaheni. Tũgacoka thutha ũmenya indo ici tũrarora rĩrĩ thĩinĩ wa gĩbindi kĩa rĩrĩ Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ athiĩ, Gatũrũme nĩ athiĩ nĩehera gũkũ thĩ na kũgũririo kwandĩkwo. Nĩa makoretwo makĩhunjia Efeso? Nĩ Paulo. Nĩ Paulo na grupu yake ya Apollo na andũ angĩ. Nĩo makoretwo makĩhunjia thĩinĩ wa Efeso. Na nĩgetha tũrore atĩrĩrĩ kana andũ acio nĩo marerwo kana nĩo metuaga atũmwo no ti atũmwo. Wa mbere thĩinĩ wa andũ arĩa mahunjirie grupu ĩrĩa yathiaga na Paulo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe warĩ mũtũmwo wa Gatũrũme, gũtirĩ warĩ mũrutwo. Othe nĩ andũ mokire matuĩkire manjirie gũtuĩka atũmwo makĩgweta rĩrĩa Jesũ athire. Rĩrĩa Gatũrũme akorirwo agĩthiĩ nĩguo makorirwo makiuga onao nĩ metĩkĩra ũhoro. Ndĩka nĩ tũranyitana? Wanyitana mũno. Andũ acio nĩo mahunjagia Efeso na makĩhunjia kĩhunjio gĩa kwĩra andũ matige na ciĩko. Ndiendaga gũkĩheana ũhoro atĩ ũhoro ũtaramenyeka. Haha nĩ harerwo atĩrĩrĩ atĩ nyendaga kũheana ũhoro simple mũno tondũ nĩ njĩraga andũ ihinda nĩ ikinyu andũ othe maheo ũhoro. Ti ihinda rĩa kũhe andũ hero na ngerekano, nĩ andũ maheo ũhoro cararũkũ. Harĩa marerwo atĩrĩrĩ nĩ njũĩ ciĩko cianyu, na makenderea makerwo atĩrĩrĩ harĩa nĩgetha makĩrũngwo makerwo atĩrĩrĩ thondekai ciĩko cianyu. Katiguo marerwo, tiguo mũthomi wa tũthomera? Nĩguo marerwo. Marerwo acokie ciĩko cia kĩambĩrĩria. Na andũ matikariganĩrwo atĩrĩrĩ ibuku rĩrĩ rĩandĩkĩtwo after maũndũ mothe kũhanĩka nĩrĩo ibuku rĩa mũthia rĩa Bibilia. Koguo angĩkorwo watho nĩ wathirĩte ibuku rĩa koguo rĩtingĩandĩkirwo. Angĩkorwo tũtibatiĩ gwathĩka na njĩra ya ciĩko ũhoro ũcio nĩ wathirire o ta ũrĩa ndungata ici ciagĩtuĩka nĩ ciaguũrĩrio ciroiga gũtingĩrĩ haha nyona hena thiri njega mũno o ta ũrĩa Gatũrũme atigire auga atĩ nĩ arerwo atĩ yani kanitha ũcio ndwendete Ngai na ndwendanĩte. O ũrĩa Jesũ atigire atwĩra wende Ngai na wende mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũguo maathani matiarũmĩrĩire ũrĩa yani maathani kuma rĩa mbere nginya rĩa kana nĩ rĩa Ngai na rĩrĩ rĩngĩ nĩ rĩa andũ. Na matandatũ mamũkĩrĩa. Rĩu rĩ nĩ gwatuĩka atĩ andũ arĩa me kũrĩa ciĩko iria mareka ti njega. Ndĩrenda tũthiĩ Efeso, twenda tũthiĩ kwĩ mabundisho kana kwĩ ũrutani ũrĩa watũmirwo thĩinĩ wa Efeso tũrore kana nĩguo wamahĩngĩcire kũhera ciĩko-inĩ. Ndiga nĩ tũranyitana? Ũrutani ũyũ wa Efeso nĩguo watũmire andũ wa kanitha wa Efeso mehere ciĩko-inĩ. Efeso 2
kwanjia 13 nä tå thomerwo ibuku rä a Efeso. Efeso 2:13. No rĩu thĩinĩ wa Kristo Jesu rĩ, no amatige te no ranjia no rĩkĩ tanjia na tacoka na hau thutha 10 ranjia na 10 na hau thutha. Aya. Nĩ gũkorwo nĩ ithuĩ wĩra wa moko make tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo twĩkage ciĩko njega o iria Ngai athondekire o mbere nĩguo atĩ tũtũũre tũciĩkaga. Hakĩrĩ ũguo rĩ, tũtũũre tũciĩkaga. Hakĩrĩ ũguo rĩ, taririkanagai ũrĩa ũhoro wanyu watariĩ tene, inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, ũhoro wa kĩmwĩrĩ, o inyuĩ mwĩtagwo andũ mataruaga. Andũ nĩ arĩa metagwo andũ maruaga. Na rĩrĩ, kũrua kũu no ũndũ wĩkĩtwo mwĩrĩ na moko ma andũ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, Ngai augĩte gwĩkagwo, njũria atĩrĩrĩ, Ngai augĩte kũrua gwĩkagwo na moko mau ma andũ. No rĩu hau nĩ hahana he mũndũ ũrararia gwĩka gĩko kĩu na moko ma andũ. Thiĩ na mbere. Na rĩrĩ, kũrua kũu no wĩkĩtwo nĩ arĩa metagwo wĩkĩtwo mwĩrĩ na moko ma andũ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, mwatuire mwamũranĩtio na Kristo na mwarĩ ageni ahingĩrĩrie na nja. Mũtigatuĩke hĩndĩ ĩrĩa andũ acio mathĩkaga hĩndĩ ĩrĩa andũ acio matũũra mathĩkaga matũũra marĩa hingĩrĩrie na kũu nja. Hĩndĩ ĩrĩa mekaga gĩko gĩkĩ gĩa kũrua na moko, yani mũndũ ũrĩa ararua na moko, matũũra morĩte arĩa maruaga na moko. Atĩ ũrekwo gĩko kĩu ũrekwo kĩrahũthĩrwo moko. Thiĩ na mbere. Rĩu tũrenda tũhũthagĩre ngĩrĩa roho. Thiĩ na mbere. Mũtigatuĩke a ngwatanĩro ya Aisiraeli na ha ũhoro wa irĩkanĩro cio. Atĩ we ĩkĩũndũ rĩkũ ũrathoma we? Ũrathoma kũ? Twĩtwerobu. Twambie thoma twerobu rĩngĩ. Thoma twerobu rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, mwatũire mwamũranĩtio na Kristo Jesu na Kristo na mwarĩ ageni ahingĩrĩrie na nja. Mũtigatuĩke a ngwatanĩro ya Kristo ya Isiraeli na ha ũhoro wa irĩkanĩro cia maũndũ marĩa meranĩirwo mũtiarĩ aho. Na mwatũire gũkũ thĩ mwagĩte ũhoro wa kwĩrigĩrĩria ona mũtarĩ na Ngai. No rĩu thĩinĩ wa Kristo Jesu rĩ, inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie nĩ mũreheretwo hakuhĩ, nĩ mũreharehetwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Kristo. Amu nĩwe thayũ witũ. Abokinyie hau, aborũgame hau ũguo. Kũringana na injiri ĩrĩa ĩrabundithio Efeso andũ arĩa ndũrĩrĩ marerwo matigeke gĩko, already nĩ mareharehetwo hakuhĩ nĩ thakame ya Jesu. Koguo harĩ ha gũtua andũ arutwo a Jesu arĩa matinarutwo. Tondũ gũtuĩka arutwo ũrabatara gũkorwo wĩ maathani-inĩ, no andũ aya matinabundithio maathani. Merwo atĩrĩrĩ, inyuĩ mũratũũraga mũhingĩrĩirio na nja. Marahingagĩrĩrio nja nĩkĩ? Nĩ tondũ matiĩkaga ciĩko cia watho. Matũũraga mataturanĩirwo na Isiraeli tondũ matiĩkaga ciĩko iria Ngai athanĩte.
no riu ni gwatuika atiriri ni mahingũrirwo mũrango maingĩre na thakame ya Jesu. Thiĩ na mbere. Amu nĩwe thayũ witũ, owe watũmire ithuĩ twarĩ erĩ tũtuĩke oro ũmwe. Ati thigĩrĩria ũrĩa warĩ mũici na ũrĩa ũtaiyaga andũ acio matuĩke kĩ? Ũmwe. Ũrĩa wabuataga watho na ũrĩa ũtabuataga matuĩke kĩndũ kĩrĩkũ? Kĩmwe. Tathiĩ na mbere tuone kana nĩyo. Nĩ arĩa mabuataga watho na arĩa matabuataga. Agĩgĩtharia rũhirigo rũrĩa rwatũhakanĩtie, naguo ũthũ ũkĩnina na ũndũ wa mwĩrĩ wake. Naguo ũguo nĩ ta kuga atĩ nĩaninire watho ũrĩa wa maathani marĩa matuĩtwo. Agĩgĩka thiĩ na mbere. Agĩgĩka ũguo nĩgetha ombe thĩinĩ wake mwene mũndũ ũmwe mwerũ umĩte harĩ acio erĩ na amaciarithanie ũguo. He mũndũ rĩrĩ, hena mũndũ thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa umĩte watho-inĩ, mũndũ wĩ watho-inĩ na mũndũ ũrĩa ũtarĩ watho-inĩ. Haha hoka harehwo hathondekwo mũndũ ũngĩ. Mũndũ ũyũ nĩ ũrĩa ũtarĩ athĩkagĩra watho, no gwĩtĩkia tu. Koguo injiri ĩyo nĩ ahunjirio Efeso kana ndĩahunjirio? Ũguo tũkũroraga. Nĩ ahunjirio. No ahunjirie Paulo. Koguo Johana akĩandĩka kũguũrĩrio atĩ andũ arĩa metuaga atũmwo, arĩa mokaga kũmweheria ciĩko-inĩ, Johana wa kũguũrĩrio na ti Johana mũrũ wa Ngai arariba Paulo na ngurubu yake, arĩa mokire kuga nĩ aninire maathani, watho na maathani. Katigua gweta hau nĩguo uga nĩguo gweta hau nĩgetha nĩguo gweta ona nĩ gũtheka ndĩratheka. Rĩu na ĩyo nĩ Efeso. Rĩu andũ metagĩrĩra atĩ Efeso anga nĩkũ? Efeso atĩ kanithana kanitha ĩrĩkũ? Efeso nĩ kũu Paulo mahunjagia. Kũu Paulo ahunjagia kũu Paulo atũma nginya marũa kũu nĩkuo kĩrĩa. Na andũ a Efeso metana kamũcemanio monire ngero nĩ mĩthagi injiri ĩyo injiri anga nĩ mĩthagi, na nĩkĩo kũguũrio ĩroiga. Andũ acio no ahotire kũmatuĩrio kĩa maheni. Efeso koguo nĩ mathiĩte ta mangĩtĩkĩra injiri ĩno no matiamĩtĩkĩrire. Rĩu andũ arĩa twatigĩirwo ngũri-inĩ nĩ ithuĩ twĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũthoma marũa ma Efeso na Efeso matietĩkĩrire ũhoro ũcio. Nĩ macokire kũgũrĩra baadaye makiuga injiri ĩno ya mĩthagi aca. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ twatigirwo tũmĩte na ngũri injiri ya mĩthagi. Ithuĩ nĩ ithuĩ twatigirwo na injiri ya mĩitũ. Na akĩaria ũrario ũtahingũrĩte maiki. Ngoragia ngĩhingaga. Rĩu nĩ tuona wega mau nĩ marũa ma mbere. Koguo nĩ tuona marũa ma mbere maratũmwo nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Paulo. Ibuku rĩu rĩa kũguũrĩrio nĩ tũgũthiĩ mbere gũthomerwo harĩa rĩgũtigĩire thĩinĩ wa 2 tũikũrũkĩte. Twambi 2 2 rĩu ũthiĩ marũa mau ma kerĩ, marũa ma kerĩ ma kanitha ũcio ũngĩ harĩ gũkinyĩtie. Nake mũraika nĩ 8. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Simurina mwandĩkĩre atĩrĩ.
andu nibatigage wana andu botige andu nibatigage wana tatu mari ndiko riu guo iyo inyanya nake muraika wa kanitha uria uri Simurina mwandikire atiri uguo niguo abokinyie hau kanitha uria uri ni kanitha wa Simurina kandi kanitha uria wi Simurina Simurima kanitha wa Simurina kanitha uria uri uri oyo muraika no kana nä rä rä nä pira ya horo nä må thingi wa horo ratå mä rwo horo yani rä rä kä rä a mehokete nä ho haratå mwo horo å horo å rä a tiga wigä two harä å guo nä guo rä å ratå mwo gå kuonwo å horo å rä a marabuata nä ritho rä a kå u ndiå kana wanyita ritho rä a kå u tondå araingaga meragwo nä maitho må gwanja ma bandå ma Ngai ĩni akorwo rĩu nĩ gũthũrima tũrathũrima ũhoro ũrĩa ũtũmĩtwo Simurima na nĩ kanitha ũrĩa ũrĩ yani ndiũrigwo atĩrĩrĩ andũ mekaga atĩa kanitha ũrĩa ũrĩ harĩa mbere ũrerwo atĩrĩrĩ atĩ kanitha ũrĩa uri ngina ino ya mbere uria uri Efeso koguo Efeso ni kundu kana yaku ya githungu iroiga atia kiarie irauga ni handu akiri handu hetagwo uguo atakiri kanitha wetagwo uguo ni tariri umuthi uyu gukorwo kwina kanitha umwe thiini wa Kenya kanitha uyu umwe atake huthire undu ungi atake kana huthire nyambe huthire example iyo kanitha uyu umwe agiko kwina kanitha umwe tutingibatara kuga ati full gospel Pentecostal ACK AIC tutingibatara kuga uguo turabatara tuge kanitha uria wi girigiri kanitha uria wi Njoro kanitha uria wi Naivasha kanitha uria wi Mai Mahiu kanitha uria wi Murang'a kanitha uria wi Nyeri to kanitha ni umwe koguo kanitha igitwa kwitwo iretanio na itura riu ria kuu tondu kanitha ni imwe gutire full gospel ati ndu ndikio kanitha iretanio na itura ria kuu kanitha wi Rwaka kanitha uria wi Ngong'u kanitha uria wi Nyandarua ndikari turanyitana wi hamwe andu aria me makanitha andu kuria makanitha ma manene makiwaciria makana makiaririria uhoro wigie kanitha wao tondu kanitha ikoragwo ikiuga kanitha wao no kanitha no yo yama koguo thiini ungiingira thiini wa kanitha tuge wingira kanitha ta wa TK muga kanitha uria wi Rwaka makoma manisa ACK na watiugaga ACK ya Rwaka muga kanitha uria wi Rwaka meku makihunjia oko he undu urerwo ati he mucemanio gwakorwo kundu kuna kwiragwo atiriri ni tugakorwo kanitha-ini wa Rwaka ikari turanyitana hatiragwo ati kanitha wa ACK wa Rwaka twiragwo kanitha kuna riu koguo ritwa riu rigakorwo ni riro rirakuua kanitha uriku tarikiuga atiriri ati he kanitha na irahikithaniria iritu eri njuge ni ya kanitha atiriri kanitha yo itagwo tuge mathangania kanitha yo itagwo mathangania kanitha yo yo kunjuri atiriri haya waku ndiye kawanyita ngwire wa mwimuto uguo niguo kuguririo ibangitwo kanitha uria wi ni tugithomerwo tuthie na mbere guthomerwo
nake mũraika wa kanitha wa ũrĩa ũrĩ Simurina mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa wa mbere na nowe wa kũrigĩrĩria, ũrĩa wakuire na agĩcoka muoyo, atĩrĩ, nĩnjũĩ mĩnyamaro yaku, nĩnjũĩ mĩnyamaro yaku, ona ũthĩni waku, no wĩ gĩtonga, na ngamenya irumi cia arĩa moigaga nĩ Ayahudi, na tio, nĩ thunagogi ya Shaitani. Ndũkae gwĩtigĩra arĩa metaga Ayahudi, na tio, nĩ thunagogi ya Shaitani. Andũ acio nĩ thunagogi, abotige, andũ arĩa meĩtaga Ayahudi, na tio. Mũyahudi nĩ mũndũ ũrĩa ũciarĩtwo Mũisiraeli? Aca. Mũyahudi nĩ mũndũ ũrĩa ũbuataga kiugo kĩa Ngai, watho na injiri, yani watho na ũrathi, kĩanjuge ũguo, watho na ũira wa Ngai. Ũcio nĩwe Mũyahudi wa ma. Either wĩũ ũciarĩtwo kũ kana kũ, either wĩũ kana wĩũ, gũtirenda kũmakania atĩa kana atĩa, bata nĩ ũkorwo ũbuataga watho na ũira, we wĩ Mũyahudi, na ndũbatiĩ gũtarwo kando na andũ a Ngai. Koguo andũ aya metuaga Ayahudi no tio nĩ andũ arĩa metuaga nĩ athĩki, nĩ andũ arĩa metuaga atĩrĩrĩ, okay, andũ arĩa metuaga Ayahudi. Koguo nĩ mũndũ aretua atĩrĩrĩ, niĩ ndoka na watho, niĩ ndĩ na injiri, na nĩ maheni. Andũ aya nĩ arĩkũ? Atĩ andũ aya tũbatiĩ gũkorwo tũgĩathĩkĩra watho na injiri, no andũ acio moka mehananĩtie, rĩu maroiga tũbuate injiri theri. Andũ acio nĩo meĩtaga Ayahudi, no ti Ayahudi, no nĩ thunagogi cia Shaitani. Andũ aya nĩ arĩkũ? Andũ aya nĩ arĩa marahunjia injiri ya kuga twa andũ metĩkie Jesũ no matigathĩke, andũ metĩkie Jesũ no matigabuate watho, na nĩo metwo nĩ thunagogi cia Shaitani, na nĩo mahunjia kanitha ũcio wa kerĩ, kanitha ũcio wa itũra rĩu rĩa kerĩ. Nĩtũthiĩ na mbere gũthoma. Ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkirie gũthĩnio namo, na nĩ atĩrĩ, mũcukani akirie kũmũikia amwe korokoro-inĩ nĩguo mũgerio, na nĩ mũkagĩa na mĩnyamaro matukũ 10. We ikaraga wĩ mwĩhokeku kinya o gũkua, na nĩngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa wagũtorania rĩ, ndakarĩo nĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ. Nake mũraika wa kanitha thiĩ na mbere no wega. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ, atĩrĩ, nĩnjũĩ kũu ũtũire, o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Shaitani kĩa ũnene, na no ũtũire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa, na ndũigana gũkana wĩtĩkio wakwa, ona matukũ-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa, mũndũ wakwa mwĩhokeku, ũrĩa woragirwo kwanyu, o kũu Shaitani atũũraga. No rĩrĩ, ndĩna maũndũ mamwe ngũgũcukĩra
matarĩ maingĩ nĩ ũndũ mwĩna andũ amwe kuo magwatĩtie ũrutani wa Balamu ũrĩa warutire Balaki gũikia mũhĩnga mbere ya ciana cia Isiraeli atĩ marĩage indo ihakĩirwo mĩhianano ona mahũrage maraya. Noguo onawe wĩna andũ amwe magwatĩte ũrutani wa arĩa metagwo Anikolai o ũndũ ũmwe. Kinya hau abokinyia hau gũkũ thĩinĩ wa kanitha ũcio nĩ kanitha wa gatatũ kũrerwo atĩ kwĩna andũ kũu mabundithagia andũ kana magwatĩte ũrutani ũrĩa wa Balamu nĩ ndanaterethera ngauga atĩ erire Balaki reke andũ aya meroge enyewe akiuga atĩa andũ aya mathondekere iruga na macarĩria hiki magĩthondekerwo irio ihakĩirwo mĩhianano hĩndĩ ĩyo makuire 24 matarĩ arume. Rĩrĩa tũrore atĩrĩrĩ thĩinĩ kuma Jesu athiĩ kuma Jesu athiĩ ngina kũgũrĩrio rĩu yũke kwandĩkwo rugũ ĩrandĩkwo nĩa marutĩte andũ ũrutani ũcio wa kũrĩaga irio iria ihakĩirwo mĩhianano akauga atĩrĩrĩ ona ũngĩrĩa hatirĩ thĩna. Korinitho inyanya kwa GM Korinitho ũrĩkũ wa mbere kana wa kerĩ? Nĩ wa mbere. Korinitho tũrore atĩrĩrĩ nduĩka abotige taborũgame nduĩka nĩ tũrathiĩ wega nĩ tũratwarana wega twarora kanitha mũkana ũrĩa waheo tũkona mũkana ũcio gĩko kĩu mekaga nĩo matũmire gũcababisha ngwendaga kuga nĩa matũmire nĩ Paulo na group yake rĩu twathi tũrorete ĩmwe kwa ĩmwe hatarĩ kũigĩrĩra nĩguo ciĩko iria kĩrĩa gĩtũma kũguũrĩrio yandĩkwo yũke ta mũkana nĩgetha rĩrĩ mũthenya ũngĩ tũthiĩte na mbere ũhoro wĩgiĩ kũguũrĩrio tondũ ona rĩu ona tũtirĩ chapter 2 na nona rĩu barorete ndagĩka nĩ ciathira ndagĩka nĩ tathiru na nĩ hĩndĩ tũranjia kwaria ũhoro wĩgiĩ kũguũrĩrio ta rora ibuku rĩu Korinitho nĩ 8 kwambia 1 na rĩu ũhoro wa nyama iria ikoragwo ihakĩirwo mĩhianano atĩrĩ nĩtũĩ atĩ ithuothe gũtirĩ ũtarĩ na ũmenyo ũhoro-inĩ ũcio. Ũmenyo ũtũmaga mũndũ etũgĩrie no wendani nĩguo ũtũmaga cokera maandĩko macio Ngai ũrathoma hona niĩ ngenereho nĩ kũguũrĩrio nĩ Korinitho wa mbere 8:1 kwambia 1 na rĩu ũhoro wa nyama iria ihakĩirwo mĩhianano atĩrĩ nĩtũĩ atĩ ithuothe gũtirĩ ũtarĩ na ũmenyo ũhoro-inĩ ũcio. Ũmenyo ũtũmaga mũndũ etũgĩrie no wendani nĩguo ũtũmaga mũndũ ongererwo hinya. Abotige Jesu augaga atĩrĩrĩ na Hosea 8:8 andũ moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo nĩguo andũ moraga nĩ kwĩkĩ koguo mũndũ ena ũmenyo ndoraga mũndũ wĩna ũmenyo ndoraga no rĩu gwatuĩka ũmenyo ũtũmaga mũndũ etũgĩrie. Mwathani mwega ikwanyitana thiĩ na mbere. Mũndũ angĩkorwo eciragia atĩ arĩ ũndũ amenyete wega mũndũ ũcio ndarĩ aragĩa na ũmenyo ta ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgĩa naguo.
igu aya uria mundu oi ndoi thira mbere. No rĩrĩ mũndũ angĩkorwo endete Ngai ũcio nĩwe ũĩo nĩ Ngai. Ate mundu angĩkorwo naguo angĩkorwo naguo no rĩrĩ mũndũ angĩkorwo endete Ngai ũcio nĩwe ũĩo nĩ Ngai. Naguo ũhoro ũcio wa kũrĩa nyama ithĩnjĩirwo mĩhianano rĩ, nĩtũĩ o wega atĩ gũkũ thĩ guothe mũhianano ti kĩndũ kũrĩ. Na nĩtũĩ atĩ gũtirĩ Ngai tiga o ũrĩa ũmwe. Amu ona gwatuĩka nĩ kũrĩ iria ciĩtagwo Ngai, ona ingĩtuĩka irĩ igũrũ ona kana gũkũ thĩ, na Ngai ta icio nĩ nyingĩ, onao athani no aingĩ, ĩndĩ harĩ ithuĩ rĩ, Ngai no ũmwe, nĩwe ithe witũ, owe kĩhumo kĩa indo ciothe, na ithuĩ agatũtũria no getha tũtuĩke ake. Ningĩ harĩ ithuĩ mwathani no ũmwe, nĩwe Jesu Kristo, owe njĩra ĩrĩa indo ciothe ciombirwo nayo na iria ithuĩ tũtũragio nayo. No rĩrĩ ti andũ othe marĩ na ũmenyo ũcio. Amwe rĩ, tondũ wa gũtũũra mamenyerete ũhoro wa mũhianano nginya rĩu, marĩaga nyama ta icio, magagĩtĩkagia atĩ nĩ ihakĩirwo mũhianano kũna. Nacio abothikĩrĩrie atĩ andũ arĩa marĩaga irio ciakĩirwo mĩhianano na makĩenda gwĩtĩkia atĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũnene, no mĩhianano harĩ andũ arĩa honoku ti kĩndũ. Koguo tondũ ithuĩ twĩna Ngai ũmwe, ona ũngĩrĩa nyama iria ihakĩirwo mĩhianano we atirĩ kĩndũ. We ũrorio nĩkĩ na rĩu mĩhianano takĩrĩ kĩndũ harĩ ithuĩ? Ũcio takĩrĩ ũndũ harĩ ithuĩ atĩ ũtinde ũgũticĩte wanyita. Araruta na ũrutani ũcio andũ makoimĩrĩra kũrĩa irio ciakĩirwo mĩhianano. Atĩ we ta thiĩ na mbere rĩandĩko rĩu tũrore, thiĩ na mbere. No rĩrĩ irio iria tũrĩaga ticio ingĩtũma twĩtĩkĩrwo nĩ Ngai. Tũngĩgĩtiga kũrĩa gũtirĩ ũndũ twanyihĩrwo nĩguo, na tũngĩrĩa gũtirĩ ũndũ twaingĩhĩrwo nĩguo. No atĩrĩ kinyia hau atĩ ũngĩrĩa irio ihakĩirwo mĩhianano gũtirĩ ũndũ mũngĩũka na Ngai, kana either ũrĩe kana wage kũrĩa gũtirĩ ũndũ ndũngĩteka wongerere. Mũndũ ũcio ti ũrerwo harĩa ena ũrutani wa kĩrĩa thinagogi ya Shaitani. Andũ atiĩra merwo atĩ mena injiri ĩngĩ kando nĩguo nĩo marerwo. Tũthiĩ na mbere. Tondũ we wĩna ũmenyo rĩ, mũndũ angĩkuona ũikaire thĩ mũkĩrĩa irio handũ hahoyagĩrwo mĩhianano rĩ, nake akorwo aikaire thĩ nake akorwo nĩ mũndũ rĩrĩ gwĩcira iri mekire magĩkua 2024 marĩrĩire hau maguire 2024 ta ithaa rĩmwe, ndiĩ kana nĩ maninĩte ithaa rĩmwe watakuĩte andũ 2024. Paulo akaniagucagia kĩndũ atĩ thathiĩ na mbere rĩandĩko rĩu ndĩrĩrangenia. Nake akorwo nĩ mũndũ ũnyihĩtie hinya, githĩ thamiri yake ndĩngĩmũmĩrĩria arĩage nyama ihakĩirwo mĩhianano.
na nĩ ũndũ wa we cokera thutha, we coka thutha, hau ndiranyita. Nake akorwo nĩ mũndũ ũnyihĩtie hinya, githĩ thamiri yake ndĩngĩũmĩrĩria arĩage nyama ihakĩirwo mĩhianano. Na nĩ ũndũ wa ũguo ũmenyo ũcio waku no gũtũma mũndũ ũcio ũnyihĩtie hinya ore, nake nĩ mũrũ wa ithe witũ, mũndũ wakuĩrĩirwo nĩ Kristo. Na rĩrĩa mwehia ariũ na ariũ a ithe witũ, ũguo na rĩrĩa mwehia na rĩrĩa mwehia ariũ a ithe witũ, ũguo mwakĩmaguraria thamiri. Rĩrĩa itarĩ na hinya rĩ, nĩ kwĩhia mũkwĩhia Kristo. Tondũ ũcio rĩ, kũngĩgĩtuĩka atĩ kĩrĩa ngũrĩa nĩkĩo gĩkũhingithia mũrũ wawa, niĩ ndikarĩa nyama ona rĩ, ndikanagĩtũme mũrũ wa ahĩngio. Koguo kĩrĩa kĩratũma atĩ ndũkũrĩa nyama rĩu nĩ tondũ atĩ nĩ ũronwo. Rĩu nĩ acoka suggest harĩa mũico, angĩkorwo nĩ ũronwo tiga kũrĩa, mũndũ ũcio ndakarakare. No ti tondũ atĩ nĩ ũndũ wa Ngai. Angĩkorwo ndĩronwo tiga kũrĩa, angĩkorwo nĩ ũronwo ũtige kũrĩa, angĩkorwo ndĩronwo no wĩke atĩa, no ũrĩe. Ta kĩrago nĩ ta Mwangi kana karĩ kĩrago njokere basi yo nyone kana nĩ Bible yakwa reka atĩ. Basi rĩkũ? Namba cigana? Twĩrobu tondũ ndaigua atĩ okorwo nĩ mũrehia anga tathoma juu. Tareke ngũcokere. Na rĩrĩa mwehia ariũ a ithe witũ, rĩrĩa mwehia ariũ a ithe witũ, ũguo, yani rĩrĩa mwehia ũguo, mwakĩmũgura. Yakũgera uga atĩa Steve? Yakwĩra uga atĩrĩrĩ, and when you sin against other believers, nĩho hau. No ũndũ ũmwe tondũ rĩu nĩ watũmehie, yani nĩ watũma rĩrĩ, nĩ wamwĩkĩra thamiri njũru atĩ, yani ũramũhĩnga nĩkĩ, yani mũndũ ũrĩa uga ti wega kũrĩa ũtige kũmũhĩnga. Rĩu yana tũthomerwo message nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩarie. Kĩarie nĩ ũrathoma message atĩ Paulo nĩ erutĩire biũ kũrutĩra mũcukani wĩra. Ngwĩciria nĩ arehetwo wega, nĩarĩhĩtwo wega, angarĩ na mũcara mwega. Okay. Paulo alikuwa kula band. How abodome yo 993. Kweli injili ya Paulo ni ya akwenda akuwa kupoteza kabisa, agataipiniera yako kile. David Mureithi, Paulo alikuwa mkula bangi nema na nderutĩtwo anga mbegũ ĩyo. Wahu Boni, thayo, shalom. Na ndanyuaga karia. David Mureithi, Wairimu unasikia Paulo, yani uratuka gikona kuria aroria mundu ngi comment-ini kana araigua Paulo. Christine Wairimu nakusikia sana. Nasikia sana.
Eve 9:93. Yeah, he brought confusion kubwa sana. Glory be to our creator. Sasa tunajua ukweli kupitia walimu wetu. Thayo gatho sokera mutumbi. O ni murio wa Njengo ni ahiũkĩirwo rĩngĩ. Thayo. Thũ ya ma nĩyanĩrĩirwo ona kwanĩrĩrwo. Kũrũmwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩtaraga na meciria kana thamiri make mwene. Yani kũrũmwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩciragia ũrĩa we arenda kana ũrĩa ũhoti wake ũramũteithia atakũrũmĩrĩra maandĩko. Thayo. Eni arĩhagwo mena mũrunawe wetagwo Aenas. Ũyũ nake arehaga marĩtwa mangĩ senata. Ina mbere? David, karibu sana karibu. Thayo. Susan, if one really have the spirit of truth, will it not convict you not to do some things that Paul was talking about? Rĩrĩa we ũngĩkorwo na roho wa ma atĩ ndũngĩka maũndũ mamwe Paul marĩa ekaga. Yani ũngĩkorwo mũtũmbia kũguũrĩirie na ũgakorwo na roho wa ma ti ũyũ wao, maũndũ mamwe ndũngĩka. Okorwo gĩthũngũ gĩtikorwo gĩ gitũ mũno. Jane Waithaka. Thayo. Kweli Paul nĩamũrĩirwo atĩ kweli Paul nĩaumĩrĩirwo nĩ Jesũ agĩthiĩ Damascus. Kweli kũria kana nĩkĩa marĩumĩrĩirwo. Nĩ rũgano aheanire. Rũu rwarĩ rũgano rwake. Rũu rũgano rwake kuga atĩ nĩaumĩrĩirwo kuo agĩthiĩ agakiuma Damascus cia andũ. Nĩ stories za jamba. Nĩ stories za jamba. Okay. Tũgĩthiĩ na mbere. Rĩu koguo nĩ tuona mũndũ ũrĩa ũrarehe atĩ na bado we he ũndũ aroiga nĩkĩ ndauga na bado we Paul hakuwa soba hata kidogo, alikuwa mfuasi wa Jakaya Saidi ya Bank. we irimũ ndiramenya nĩ kĩũria kĩrĩkũ ũranjĩra njokie, na hena kĩngĩ haha mũrũ wa Njenga andĩka atĩ matiguaga tũhikanie nĩ ũndũ wa ũtharia na mũnyũmbi amombire mũndũrũme na mũndũ-mũka, mateithanagie na marutanage igiri ũndũ wa ũtharia. Yani kũringana na Paul igiri nĩ rĩtũ. Kũringana na Paul arauga gĩtũmi gĩa kũhikania nĩ andũ matigatharie. Okay. No Ngai onire ũndũ ũcio nĩguo mwega andũ mahikanagie. No rĩu Paul arauga hikanagai nĩ ũndũ wa ũtharia. Nĩ ũndũ wa ũtharia. Andũ nĩ ũndũ wa mwakakio wa mwĩrĩ. Rĩetha mwĩrĩ tondũ nĩ ũhiũhire hikanagiai. Nĩkĩo atĩ mũrahikania. Nĩ mũtugo mwega mũno ũyũ. Nĩ mũtugo ngui ũcio. Kwenda nyugu toma. Thome wengi.
aiguire mbarathi akĩrigwo ekwĩra andũ arũndũ kĩakĩo amaendie nĩ Jesũ. Marutanaga Kristi wairigura nĩ ũndũ wa autocorrect ndũkahamake. Rĩu rĩ koguo nĩ tũrona wega gĩtũmi kĩa kũguũrĩrio kĩrĩa kĩnene nĩ ũndũ wa injiri ĩyo ingĩ yaingĩrire ya Mathara nĩ yokire kumbũra na kuonia andũ watho ndũnathira, na kuonia andũ ũhoro wĩgiĩ ciĩko ndũnathira. Nĩ tũrabatarania ciĩko nĩgetha tũtũre tũrĩ Ngai, kana nĩgetha tũtwarane na Ngai, no tũrabatarania na ciĩko. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ mũthenya ũkĩte gĩtũmi gĩa kũguũrĩrio, tondũ ũhoro ũcio ndũngĩkinya na ndũngĩthira mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ nguga andũ makorwo magĩtiriha tondũ nĩ tũninĩte mathaa merĩ. Mũndũ wa mbere tũkorwo tũkĩtiriha nake, nĩ ndatiriha we Kĩari, nĩ ndatiriha ndereti ĩyo, tũtirathoma hangĩ. Na nĩ twagĩthoma thamanji, ũcio nĩ atheka mũno atĩ Karĩithia akĩgũa. Yes, nĩ njega. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Shelmith Mwash, nguga nĩ thayũ na ndakena mũno nĩ gũkorwo ndereti-inĩ ĩyo, na ngũhoya ĩyo ĩngĩ ndĩgaikare mũno, tũke tũmĩarĩrĩrio biũ. Thayũ. Nĩ aya rĩu acio angĩ nĩ marathiĩ na mbere. Tũcoke mũndũ ũgwĩtwo aretwo atĩa, Charles Mũturi, ũgeithanie ũcoke ũtwĩre kaũndũ tũkĩrĩkia. Thayũ. Ndoka ndũcerere no nĩ ngũmĩcokera yothe kuma kĩanjo. Nĩ ndakena nĩ gũthoma na ndamenya maũndũ maingĩ mũno. Nĩ thayũ. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩragũ na Mwangi. Nĩ thayũ. Ũhoro ũcio nĩ wakorwo wĩ mwega mũno, tondũ ũhoro wa kũguũrĩrio nĩma nĩ ũkoragwo ũrigĩrĩire andũ aingĩ, tondũ andũ aingĩ mamenyaga ũhoro wa kũguũrĩrio. No rĩu topic ĩyo nĩ yoka wega mũno, tondũ nĩ ĩranjia kumbũrania maũndũ marĩa makoretwo me hitho-inĩ. O ũguo tũgĩetereire part 2 nĩgetha tũgĩthome makĩria na tuone arĩa mathũkagia kiugo kĩa Mũtũũmbi makahunjagia ũhoro ũrĩa ũtarĩ guo. Gĩtũmi, na nĩkĩo gĩtũmi gĩa kũguũrĩrio. Thengio mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩari wana kũrĩa andũ aya. Kwĩ Mohamed. Mwangi ndaneka atĩ, Mwangi ndanageithania, Mwangi ndanauga ũndũ. Nĩ tondũ nĩ nyamũ-inĩ ĩmwe, me maiki-inĩ ĩmwe. Mwangi. Thayũ. Tũgakenera Mũtũũmbi nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ gũkũ ũtheri-inĩ. Hau ũhoro ũyũ nĩ wataũkĩka wega, tondũ tũrandĩciragia makanitha mau nĩ nĩ ta ũrathi ũrĩa wathiĩ ũkĩhingagio kahora. Na ũngĩtĩkia handũ hau hena ũhinga mũnene mũno, tondũ kwĩragwo kanitha wa mũico wĩna hinya. Na hinya in fact handũ ha kũrehe wega nĩ ũmaraya wĩingĩhĩte kanitha-inĩ, na maũndũ matarĩ mega, matarĩ ma ũthingu na njĩra nguhĩ.
nĩ thayũ Paulo nĩ akĩgeririe ũrĩa akĩgeririe tondũ agĩthakire pati ya andũ arĩa atatũ na agĩthaka yake ya kana tondũ nĩ akĩũragire ũrĩa JW uga na akĩhenia andũ rĩu meciria. Thayũ Mwangi nĩ wakorwo wahingĩrĩrio. Thayũ ngakiuga nĩ gũkenera Mũtũmbi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mararĩ nduma-inĩ nĩ maroka ũtheri-inĩ, tondũ kũguũrĩrio kũringana na ũrĩa twataragĩrio rĩrĩa twathiaga thunagogi ici cia caitani marĩ maũndũ mangĩ ũtangĩenda kũigua. Nĩ thayũ. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ, gĩtũmi gĩa ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ rĩroka ona ihenya, no andũ arĩa me haha matigĩrĩre nĩ ma-share, kana mũndũ wothe ũkũigua a-share, nĩgetha tũgĩũka ya kerĩ andũ makorwo magĩthikĩrĩria ona ĩyo ĩngĩ ya kerĩ, tũgĩthiĩ na mbere kuonania atĩ kana gũthoma kũguũrĩrio gĩtũmi gĩayo, na gĩtũmi kĩayo gĩkorwo gĩkĩ gĩatũmire yandĩkwo na nditi nene ũũ, ũndũ no nginya ĩngĩandĩkirwo. Njuge ciũria ciothe iria ndĩrona ngĩũrio haha nĩ ndĩraciona na nĩ ngũthiĩ ndĩcicoketie o wega kahora na ũbacĩrĩri, nĩgetha hatikagĩe mũndũ wĩrirĩirie gũtũra muoyo ekũra. Njuge thayũ na mũgĩenda ihinda rĩega, tũgĩeterera gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Inyuĩ na arĩa mũrerorera mũgatigĩrĩra nĩ mwa-subscribe na nĩ mwa-share video ĩyo, nĩgetha ũhoro ũcio ũkinyĩre ũcio na ũcio ũngĩ. Nĩ thayũ, mũgĩe na ihinda rĩega na mũtugwo nĩ Mũtũmbi muona mwamwathĩkĩra. Thayũ.